Oro rĩngĩ nĩndacokereria niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe ũrĩ wĩ mwega na Ngai nĩakũmenyereire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩ tondũ harĩ na mũndũ ũranjĩrire njarĩrie topic ya sexual addiction, sex addiction. He mũndũ ũranyandĩkĩre message aranjĩra tata niĩ no nyende warĩrie ũhoro wa sex addiction tondũ niĩ he maũndũ njĩkaga ngona ta ndatwĩkire addicted na kĩndũ gĩtagwo ndamũrano. So ũmũthĩ ndenda kwarĩrĩria ũngĩhota kũmenya atĩa mũndũ nĩ atwĩkire sex addicted. Mũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe aikara gũtirĩ ũndũ ũngĩ eciragia no ndamũrano, no gwĩkana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ eciragia. Na andũ aya makorwo mahana ũũ rĩ, nginya ona wĩra nĩ maremagwo nĩ kũruta wĩra. Ũgatwara mwana cukuru, mwana akauga ndegũthoma nĩ aremwo nĩ gũthoma, arenda gũcoka mũciĩ, kana arenda gwĩkata, kana arenda gũthoma day school. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ aramenya wona athoma day school arĩ mwana rĩ, ena chances nyingĩ cia gwĩkata, ena chances nyingĩ cia gwĩka maũndũ maya, ena chances nyingĩ cia ndamũrano. Nĩ tondũ macukuru ndĩ no egũkenia tũirĩtu tũrĩa tũrĩ itũra, na nĩ egũkoma natwo nĩgetha ekete, nĩgetha arute kĩanji kĩrĩa arĩ nakĩo. Koguo ũndũ ũcio nĩguo ndenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩhota kũmenya atĩa we wĩ sex addicted, atĩ hĩndĩ ciothe no ndamũrano, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. Ĩyo nĩyo topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ ndĩmũririkanie niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na njũkaga nĩgetha tũtuĩke a gũteithania na ngamũnyita ũgeni mũno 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 o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ, arĩa marathikĩrĩria marĩ diaspora, arata kwa diaspora, arĩa marathikĩrĩria marĩ Italy, arĩa marathikĩrĩria marĩ US, Canada, arĩa othe marathikĩrĩria me Gulf, kũndũ guothe mwarũma nĩ ndamũcokeria ngatho mũno. I salute you nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ, nĩ mũnyitĩrĩire, nĩ mũtwaranĩte hamwe na niĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndĩmwĩraga niĩ ihũa rĩakwa tu no Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire. Ũteithio ũrĩa mũngĩhota kũhe niĩ nĩ wa gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel yakwa, na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima mũno. So nĩ ndamũnyita ũgeni oro rĩngĩ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũcagũra channel ya tata wa Ngogoyo. Channels nĩ nyingĩ but nĩ mũthurĩte channel ya tata wa Ngogoyo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Karibuni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana hamwe. Na arĩa marenda ndawa, ndiriganĩirwo, arĩa marenda ndawa cia mandaco, cia arthritis, cia mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩgĩgũthumbũra, acidity ĩyo yothe, fibroids, arania na tata wa Ngogoyo nĩ tondũ Grass International tũkũreheire ndawa iria cirateithia kũ boost mandaco maku. Ũngĩkorwo icembe rĩaku nĩ rĩacokire thitoo rĩ, at least tũkahota gwĩka atĩa kũrĩarahũra, nĩgetha wĩke atĩa, nĩgetha onawe ũtuĩke wa gũkenerera mũtũrĩre ũyũ. So ũngĩaranĩria na niĩ rĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũtuĩka a gũteithania. Karibuni sana na mũigo mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Hihi wanacemania na mũndũ agakwĩra atĩ we ndangĩhota gũikara atekanĩte. Niĩ ndingĩhota gũikara mũthenya ũmwe itekanĩte maita merĩ matatũ. Ndiũĩ kana wanacemania na mũndũ wa mũthemba ũcio. Niĩ ndanacemania na ingĩ mũno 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 mũno, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndutaga rĩ, ndanacemania na andũ mũndũ akanjĩra niĩ tata wa Ngogoyo reke ngwĩre, niĩ ona nyonaga nginya ngũkũ cigĩkana, ngaigua nĩ ndeka atĩ, ngaigua nĩ ndoki, yani nyonaga ngũkũ ngaigua ta ingĩmĩnyita, nyonaga mbũri ngaigua ngĩinaina mwĩrĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ ũcio nĩ atuĩkire addicted na kĩndũ gĩtagwo ndamũrano. Ndiũĩ kana mwanacemania na mũndũ addicted na njohi, mũndũ ũcio ona angĩgeria gũtiga njohi mũthenya ũmwe, wona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩ, nĩ ambĩrĩria kũinaina mwĩrĩ nĩ wanyitwo nĩ shock. Nĩ tondũ wa kĩ? Njohi yaingĩria nginya thakame-inĩ thĩinĩ. Same case applies na ndamũrano. Mũndũ wamenyerie ndamũrano gũtiga akoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno. Sign ya mbere ya mũndũ wamenyerie ndamũrano kana mũndũ ya addicted na ndamũrano nĩ ĩrĩkũ? Nĩ atĩ mũndũ ang'ang'anaga gũtigana nayo, ona ng'ang'ana no arekora, no areka atĩ ũndũ ũcio no arawĩka. Wahota gũkora mũndũ ekire mũtumia rũcinĩ, mũtumia umagara athiĩ arehe kairĩtu, athiĩ arĩkania na kũu arehe kangĩ, by the end of the day mũndũ ũcio nĩ ũrona nĩeka atĩa, nĩeka andũ atano, na mũtumia agĩũka ũtukũ, mũtumia ũcio ndekũheo thayũ, ekũmwĩka the whole night. Yani mũndũ atuĩkire addicted na kĩndũ gĩtagwo ndamũrano, ndangĩhota gũikara atarĩ nayo. Mũndũ ũcio atĩ nĩ mũndũ nginya wonaga ngũkũ ikĩhĩtũka ũguo, ona ngũkũ ikĩhĩtũka akamĩrirĩria, ona mbũri ikĩhĩtũka akamĩrirĩria. Ndiũĩ kana mwanĩguo nginya andũ arĩa makomaga na mbũri, mũndũ akoma na ng'ombe, mũndũ akoma na ngũkũ, ti kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ nĩ atuĩkire addicted na kĩndũ gĩtagwo ndamũrano, ndangĩhota gũikara atekanĩte. Ndangĩhota gũkindĩria atekĩte nda, ndangĩhota gũkindĩria atekanĩte. Mũndũ ona nĩ kaba anyite mbũri amĩke, no aigue nĩeka atĩ, aigue tu nĩekana. Nĩ mũndũ watuĩkire addicted. Yani ũkona mũndũ ũrĩ ahana mũndũ abnormal.
yani ena ki abnormality kia githemba no tara understand ki undu kiriku mundu ucio hindi ciothe aturaga tu ni kwenda gwika na kuhaicana gutiri undu ungi enda gutinda akienda gwika ati akienda gwikana na mundu ucio anageria kuona kana no ahote gutiga undu ucio akaremwo. Ungiona mundu uwi urageria gwika undu uyu ni arafight naguo na ni urarega guthi umenye undu wa mbere mundu ucio ari addicted na kindu gitagwo ndamurano. Wanona maita maingi andu na mamenyithie gwika masturbation ucio ni tondu ucio ni roho ri mundu ucio afaitaga na roho ucio ni wareire guthi uturaga umikaga atia uturaga umuthumburaga tondu ni waingirie thiini wake. Same case applies na ndamurano. Hindi ria mwiri waku wa umenyirie ndamurano ingirie nginya mahindi-ini ikingira nginya thakame-ini ndungihota guikara nikio na mundu ucio ni arathi handu ndarenda gwika arenda tu guikara ari wiki nigetha ekete nigetha ahingie meriria maya make nigetha ahingie ajino yake ya gwikana. Ungiona mundu urageria gutigana na ndamurano na ni aremirwo umenye mundu ucio ni atwikire addicted na ni aingirie thiini wa thakame yake. Andu acio ni wona ni manyitwo ni arahicire ng'ombe ni arahicire mburi ni arahicire nguku ni arekirie atia mundu ucio ni anyita kana kanini ni arepu kana kanini tondu ndangihota kumiriria. Hindi iyo ringi anjio ni amunyita hatire na mundu mugima hau ena kana gaka iritu hau egwika atia ekunyita kana ko akarepu na akorage na nikio murona nginya ciana ciroraga uguo ni tondu mundu ucio ni atwikire ki ni atwikire addicted na ndamurano. Na for your information reke ndimwire maita maingi arumire matwikaga addicted na ndamurano ri mind introduce undu ucio mari ciana nini muno. Wahota kuona mwana ni introduce uhoro wa ndamurano ari na miaka 5 miaka 4 miaka 6 mwana to ucio ni introduce kindu gitagwo gwikana. So mwana ucio egukura na kiundu kiu wahota kwandika muiretu wa wira gwaku by the andu ngimatimenyaga muiretu wa wira aturi akomaga na kana gaku na we ndumenyaga kwa muiretu ucio ni warutie kahiga gawika atia gwikana mwana kio ni warutie kahiretu gaka gwika atia gwikwo kwa kahiretu gaka gutura koi gwikwo kena ajio ni akaingira kahiga kana ko tondu ni karutirwo gegutura kendete undu ucio gegukura naguo thiini wako. Kwa wona no wega no kiandika muiretu wa wira kamenya ni mundu wa muthemba uriku urandika ninge na CCTV ni sei ngihie kwa wona no wikire CCTV wa nyumba yaku nigetha ukahota kumonita maundu maria marekate mathi na mbere ni tondu kurigiria ni kwega. Ciana nyingi ciratwika damage ni tondu wa maundu ta maria marahappen aciari mategwika atia aciari matekumenya. So sai ya mbere ya mundu we addicted na ndamurano ni ati ni ageragia gutiga no akarimo akagire kung'ang'ana no ikarega guthie. Iyo ni sai ya mbere. Saini ya keri ni ati mundu ndendaga kumenya dangers na consequences cia gwikana ni iriku. Mundu ni eguthi agure airetu ta 10 ameke mundu wa mundu akimarihaga na mundu ona ndarahuthira protection asa we fata wake tondu ni fulfill ajire thiini wake no iramu control tondu ni ingirie thiini wake. Mundu ekuria airetu aingi muno ekete ameke kimurutio arumaniriirie no na ameka bado ndaraiganire no araigwa no arenda gwika no arenda guthi na mbere na gwikana yani ina hinya mwingi muno wa katawa wikana na ndu makoro na mitugo no makoro addicted me hinya muingi muno. So ukona mundu ucio ni areka ndu ingi muno muthenya mugima na ndareka ata bado mundu raratuka satisfied. Ukona mundu ucio ndendaga gutwara na andu arengi endaga kuhingira handu ari wiki ni tondu wa kihindi ehingira handu ari wiki ri ena freedom ya kuona kindu gitako pornography. Mundu wothe wendete kuona pornography ucio ni mundu addicted na kindu gitako kindamurano endaga guikara hari wiki isolated ndekenda gwatana na mundu tondu ni aramenya ari wiki maundu maria ekaga te maundu maria ekaga mundu ucio ni watinda akirora pornography onokorwo ni ekanite ari wa pornography nigetha atindi akimoya koguo wira wake ni gwika ate kwimoya na guita ndendaga maundu mangi. Mundu ucio enda gwikara ari isolated na ndendaga company nigetha mutikae kumenya maundu maria areka ate mutikae kumenya maundu maria areka. Mundu uyu ri ndendaga guthi wira mundu ona wira ni uthiaga ukamurema ni tondu wake meciria make ni amafindie na kindu gitagwo ndamurano aturaga ecirege uhoro wa gwikana o gwikana mundu ona thi wira ndagakindirie wira-ini no gwikana aturaga ateng'eranagia na tuiritu wira-ini ndakahota gukindiria. Woko ni mwana cukuru mwana kiathi cukuru ndakahota gukindiria kaba athomere day school no a make sure ni acoka nigetha ahote gwikata nigetha ahote ku satisfy aji yake tondu ari cukuru ndangihota ku satisfy ri koguo ri mundu ekuma cukuru ekuona ndekwenda cukuru acario day school kana ukona mwana ucio ni ararega cukuru pio no ngikona mwana waku akirega cukuru tuiria
turia umenya niki kiratuma mwana eke ate arege guthi cukuru tondu ni aramenya sex no ndari miona cukuru ri koguo ni aramenya wona oka muciri ni egwika ate ni ekorora pornography ne moya na arikie ukona mundu uyu wona erorera pornography ri ni egwika maundu mangi maingi ukona mundu ndarenda gukorwo ari cukuru arenda gukorwo ariki arenda gukorwo ari wiki ni tondu ni ekiri ate ni tondu ni amenyerie mwiri wake ndangihota gwikara atari na ndamurano ndangihota gwikara atekanite ndangihota gwikara ataiguite wega ungena mundu wa muthemba ucio ati mundu meciria make indi ciothe minds ciake ciothe cikoragwo kuri ndamurano muthenya mugima eciragia uhoro wa ndamurano and nothing else ati na mugithi kwaria nake marakwira ni magai maingi nyita kairetuma yani gutio ndogi mundu ucio mungeria nake ura make sense aragia hindi ciothe hindi ya uhoro wake hindi ciothe aragia uhoro wa gwikana o ringi nyita muiki o ringi muika o ringi ka yani gutio ndogi eciragia uhoro wa ndamurano tondu ni aufidie thiini wake ni waigirie nginya thakame-ini yake koguo gutiri ndogi angihota gwiciria ungena mundu wa muthemba ucio umenya mundu ni atukire addicted na kindu gitagwo sex undu ucio ngi ni ati mundu anadenda kumenya risk iria angicemania nacio hindi areka maundu maya ni aramenya kwina mirimu nowe ona ndendaga kumenya kana kwina mirimu kana ni gutiri ona ndarenda kumenya kana ni kuthira protection ni tondu wake undu ucio akiriguo ura drive undu ucio ingire thakame-ini yake koguo ni uriguo ureka ati niguo uramu drive wa tuthi mwena uyu ni kwararora igo tuthi mwena uyu ni kwararora so adrive ago ni kiundu kiriku adrive ago ni kiundu ki mundu ucio ndarenda kumenya risk iria ciukanagia no ndu tondu ni atwikire addicted we obaga o haria rekate o haria akinyirira niho obaga so mundu ndari na sense cia kumenya atiriri ati ngithitani na protection ni ngurwara acokaga ku realize gai atumia othe kana hike othe ndameka itari na protection but nduri ukakona ni wikire ugekora ni wikire gukuona ukirwara ri nduramenya kana ni ugwika atia nduramenya kana ni ukurwara mundu wothe ukoragwo addicted na ndendaga kumenya risk kana side effects cia maundu maria areka taru ha ni nyandikirwo message in fact andu aria mahuragira thimu aingi manjira tata ni ndiragire gucuragwo na roho wa masturbation ni waremire ni ndina mutumia no ndirageria gucuragwo na roho wa masturbation ni ndaremirwo can you see how serious it is mundu ena mutumia aratiga mutumia akaigira bafu mutumia aiguage mundume agicaira bafu mutumia akaigua mundume agicaira kitchen mutumia aigua mundume agicaira bedroom ni tondu wake ni amenyerie roho wa masturbation ni waigirie no kianda thiini wake so ona angika mutumia ri ndatwikaga satisfied atekete kindu gitagwo masturbation mundu ucio aturaga na kuika ate aturaga na kuika moya nigetha ekete aikwe wega tondu ni atwikire addiction same case applies to this ukona mundu ni atwikire addicted muno mundu ni anageria kufight na yage wikata but roho ucio ni wekirete ni waigirie thiini wake na ndangihota kuutiga na nikiona ona ni kuri atumia mare mao ndi kumiriria athuri ao tondu mamuthuri o aramwika riu ekire mutumia nginya mutumia ni atwikire dry no mundu meno areka ate mundu meno aramuthigitha mundu ni atwikire dry na no ureka ate no uramuthigitha ndurenda kumweke ndurenda kumwe nginya time mundu mamuthemba maita maigi wona nginya hiki ni maramurira mohiki ya kuona muriferan niora ni tondu wake ni tondu ni aramenya ugwati uri egucemania naguo ringi anathi na muthenya wanaigua muhiki akiuga ni ucio na ingiheo tu ni ndingimwenda ona angikorwo na mbeca cigana ni ndingimwenda urenda kunjira muhiki ucio ni ationirio nganga mbute yani mundu ucio ona ngirwa coke ona ngirwa milioni au ndangicoka ni tondu uria ni tondu uria onirio ni tondu mundu wa mwikaga ni mundu watwikire addicted na ni mundu watwikire addicted na kindu gitagwo ndamurano kana gwikana so ugakora mundu maita maingi acts akinyigiria reka ri revolved thiini wa ndamurano ni ndamurano tunagutiri undu ungi ndamurano ti njuru but niko uria kwagirire ni kuri andu amwe aya matari addicted ni kuri andu magika sex njega no mungenyita na mundu utari addicted na kindu gitagwo ndamurano my brother my sister na ndungikenda gwikara nake ringi na twathuri makoro mari addicted ona atumia ni kuri atumia makoro mari addicted yani no ikaraga ikanagia mundu ucio ndangihota kumiriria mundu ucio arathi no wagathi no netete na thira wate nigetha ni tondu ni araheo mbeca asa no tondu aturaga aikanagia uguo ni ta gutuma ri ni ta mahira urona mahira me handu maratuma uguo marenda gucomoka koguo mundu ucio niguo akoragwo hana no ituraga itumaga ona mundu me uguo aigua gatangiumbuka nake ni tondu uria reka ni tondu uria araigua mundu ucio akoragwo
ari addicted na kindu gitagwo ndamurano. Undu wa mwisho uria ngwariria, ungiona hindi ciothe mundu ni arahuthira ndamurano ku fight kindu gitagwo bad feelings, ku fight kindu gitagwo loneliness, ku fight kindu gitagwo stress, umenya mundu ucio ni mundu wina addiction ya ndamurano. Kuri arume hindi mena stress kana atumia hindi mena stress, mundu ucio atangikwo kana atangikana, mundu ucio ndangihota gwika ati ndangihota gukindiria tondu undu ucio yani anjira iri thiini wake no wekire ati no wekanire nigetha kiundu kiu kimweherere. Ungiona mundu wothe uranina stress ciake na ndamurano, loneliness na ndamurano, mundu ucio yani ari wiki ugwire na stress guti undu eciragia gwikana. Mundu ucio hindi ari lonely ugwe guti undu eciragia gwikana. Mundu ucio hindi iri ari bored guti undu eciragia gwikana. Umenye mundu ucio ari addicted na kindu gitagwo atia, kindu gitagwo ndamurano. Na ndamwira maita maingi andu amatiendaga gukorwo me handu na andu, endaga kuikaria ari wiki, ndendaga company ya mundu ungi nigetha mundu ndakae kumenya maundu maria areka. So mundu akoragwo ari wiki nigetha agie na freedom ya gwika atia, agie na freedom ya ku practice undu uyu arenda, agie na freedom ya gwika maundu maria mothe arenda. Ongikorwo ni pornographic watch akorwo na freedom, ongikorwo ni kwimoya akorwo ena freedom. Na ndimwire atiriri, maundu ma mwikaga ma kwimoya ri ni mari side effects yamo. So ona ugika maundu ri wambe umenye undu uyu ni uri ki, undu uyu ni uri side effects yaguo, na umenye undu uyu thutha murerire no ukurehere gathina. So maundu macio ndataririe, ongikorwo ni wa find yourself in one of the maundu maria ndatariria ri, muturire waku ri ndurari solve maundu-ini macio ndatariria ri, we ni ukwenda uteithio ni tondu ringi watwikire sex addicted na ndumenyaga ni watwikire addicted na kindu gitagwo ndamurano. Na Ngai atangigukura hauma ni hinya muno, guti mundu ngiota gukura hau, no Ngai akuiguiriire tha akweherie hau. Na nikio ona nginya ni kuri andu ingi muno mari njera ni tondu wake anyitirwo agika ng'ombe, anyitirwo agika mburi, ni tondu wake undu ucio ni watwikire, undu ucio ni wamuingirie nginya thakame-ini na no mwaka awike nigetha agie na satisfaction iria arenda. Gwiciria we uranjurite kiuria giki ni ndahota gwitariria signs cia mundu wothe wi addicted na kindu gitagwo ndamurano. Ngukinya hau muthenya wa umuthi, oro ringi ndimurikani wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na ndimwira ni njokagia ngatho muno ni tondu wa kunumiria gutwarana hamwe na nie na guthikiriria. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Shalom, shalom, shalom.